Thengio githina mbere na kwirorera Inoro TV. Tabarire no itago Inoro rucine na Alekina bendi yake ni makoro maringithia nyimbo wega muno na matithiete ni megucoka maine nyinge makiria na tumamenye. No kwa hinda riri njitikiria toria tugukwirite tutonye thiini wa county ya Murang'a. Twathie gwikati ya Murang'a na to Murang'a tu ni tukoria ginya cia bururi. Murang'a tugukaribishwo ni maitu. Utire mucio tari mwene, utire mucio tari maitu. Na maitu wa kaunti ya Murang'a etagwo Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege. Na ni wa guthurwo rita ria keri. Rita ria mbere athurwo aingira thiini wa bunge ya bururi niwe wari muikariri giti wa kamiti ya githomo. Maundu mamwe murona ma githomo macenjetie. Wanjiru wa Chege ari muhari-ini wa mbere kurehe mogaruruku macio. Acoka ria keri akioneka ni aruta wira mwega muno gwa githomo akinengerwo kamiti ya ugima wa mwiri. Uguo uhoro wothe wigie mathibitari, uhoro wothe wigie dawa, uhoro wothe wigie miri itu, ugima wa miri itu wi moko-ini ma Mheshimiwa Wanjiru wa Chege. Narekete ukinya uko studio ungikorwo na kiuria kana mawoni ni cioke gwitokera 22488 twamwita ni tondu wa public demand kuma hindi ria twina Njoroge wa Githinji twamuramurire gatheti-ini maundu makonie kigina gia bururi kia ugima wa mwiri nikio NHIF na uria nyaririte andu na uria yatwikire ng'ombe ya gukamona ndigatuirwo. Mheshimiwa wi mwega? Ndi mwega muno. Karibu sana. Asante sana. Ndakena ni gukuona uria kuwega. Wega na mwathani na ndakena na ni undu wa kunjita na ningenaga ndoka guku ni njigua ndi mucii na muno na gukora na irore ryaku ningenaga riria turaheo challenges tondu hindi ria tukurio ciuria niguo tuguthondeka aria hangikorwo hatari hega tugathondeka kabisa. Karibu sana na gucokeria ngatho tondu uri umwe wa atongoria aria ndahurira thimu majo yagira ndandikira message majo kageria. Thengio ni utuhete gitio na tukenaga ndukiambe ukimageithia nigetha twanjie. Ni ndenda kumugeithia kiriko kia umuthi na muno aikari ya kaunti ya Murang'a tutigani inywe ndingitagwo maito wa kaunti yanyu ni ngatho ni kuhe gitio na kia kumutungata rita ria keri ni nyihaga na ngamwira ni guthi na mbere na kumutungata na kunyihia njokerie mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho ni kunyona njagirire kurugamira ugima wa mwiri thiini wa bururi wa Kenya ona itari ndagitari no ni ngoretwo ngikena tondu ni maundu maingi muno thomete na riria ndugamire ugima wa mwiri riu ndiroraga ta ndagitari kana ta nathi kana ta uria ungi ndiri biasness koguo ndoraga ta mukenya wa kawaida na ni tukoretwo tugithika rugendo kanene ni tondu wa riria gukire na agenda ya kuga heno horo wa universal health coverage ni kuga ati mukenya wothe negru ni guthie thibitari agakora ndagitari agakora dawa na agathondekwo na mathaa maria magirire no kama ukarugendo ko gakoretwo gikaraya tondu ni uhoro wa urigitani no watwikire devolved koguo national government tugathondeka mawatho kana policy na tugacoka tukarugamirira thibitari riu iria gukorwo ciri ithathatu cia national na no nyende kuga gucokia ngatho tondu kumeria tuire committee ya health ni tuongerie thibitari riu igiri cia national twari na thibitari tu ya Kenyatta na thibitari ya Moi Teaching Referral twari na thibitari ya Mathare na thibitari gwito ya spinal injury no mwaka uyu ni turagirira thibitari ya Mwai wa Kibaki ikurio thaya na twina thibitari ya Kenyatta University KU na irira hingurirwo muthenya wa iyo na wagatatu geguka mugathe President ni agathi kumihingura officially igukorwo thibitari ya kirathi iria itagwo level 6 na ni thibitari gukorwo ikiteithiriria muno na ni turehoka ni gukorwo ikirathi thibitari wa muingi wina kirathi kia iguru na ukira thibitari iria cia public ni thibitari ya mundu gutumwo kuo ni thibitari ya mundu gutumwo kuo ni tondu ni tukoretwo turi na uhinyiriku wa Kenyatta wanona mathina maria makoretwo me Kenyatta National Hospital eoika ati andu othe matunyumagwo Kenyatta na gwakorwo kuri na mathina maingi muno na kuri na mirimu igiukite mirimu ta ya cancer ni turehoka ati thibitari no igie na specialization ona macarie tuonaga Kenya ni maratengera guthie India ni tondu wa challenges iria tukoretwo nacio ona magikorwo ni megucaria mathibitari ta mau mana ko mangihota gwika partnership namo mahota gukorwo ati andu itu matirithia thabari icio nene na mundu athondekwo ni arikoragwo ati ni guthia akora ndagitari na dawa iria ciagirire na dawa igatukanirwo kwagirire kama to maundu maingi maroraga andu itu tikwaga dawa ringi ni mitukaniria dawa koguo ni tukenete na no tuguthi na mbere na kurora thibitari tu ya spinal injury ni thibitari ya national no ina mariri 32 koguo ria twathire tugicera ko tukite recommendation thiini wa bunge tunenehie thibitari ya Mathare nayo ngithie gukora ati Mathare ona no uthie uigue tongirira wakora nurse omwe na arwaru makiria maigana rimwe na umenye ni andu mari na thina wa meciria koguo hena recommendations nyingi muno ta committee itu tuthiete na tukaneana thiini wa bunge turehoka no tuguthi na mbere gutindika ministry
ikorwo kirora priority tondu priority ti kurehe macini nene muno thiini wa mathibitari priority ni haria kiambiriria na muno manyitanire na governors korwo andu aria metagwo community health workers na mari okuo thiini wa county imwe no macokio matura-ini kama uria twakorwo he mundu uria wa health woka akorwo kandi tuhatire kioro kana nyitirwo muhunu twaitaga muraikara atia nginya kwa nyumba ni tuhatire mundu gwika akaroraga cukari kamacini ga cukari gati gubatara te no thie dispensary toka karoro pressure tondu rigwa andu aingi mundu araikara ugwa kuigwa ni anyitwo ni heart attack ni akua no mundu warwarire pressure tene ona ndamenyekire mirire miega ona ikundi cia atumia iria mathia itate tungigana andu megutumwo a health magathia kumera horo wa mirire miega maundu ta maria turona ma mirimu mingi muno ya cancer diabetes ta gicigo gitu gia gatagati maundu macio no mathire na tungihuthia haria kiambiriria ni kuga ni twagiririria na kugiriria ni kwaga ukira kuhonia koguo ni tugukorwo na murigo munini wa mbeca ona tugukorwo horo wa NHIF ungihathi gwikwo dialysis ri na ringi wanyitwo ni murimu wa cukari ukayo kumanage kana high blood pressure ri kono twa manage ndungithi gwikwo dialysis thank you mwashimwa ni tugoka hari NHIF no he wagweta wariri ugima wa mwiri no atwikire devolved na ndaigwa wagweta magavana no ni gukoretwo na inegene gugatwika ugima wa mwiri ucokerio thirikari ya bururi tondu ici cia county ni ciaremirwo no ngirora kundu kuingi ni gukora nima thirikari cia mbere hini ciageririe cia 2013 no ici ciracokire guka ni ciguithitie horo wa ugima wa mwiri hau atia county o county no ituro cira wayo na ni gwenda kwena rugano wa county ta igwitwo Makueni magire nginya na program yao etagwo Makueni card no ngithi kundu ta kuga korwo ati ugima wa mwiri ni ubacirirwo na njira nene muno ruo acio ngimara macoki national government ni mekorehe thina no marehe thina muno no kama uhe maundu mamwe hihi tukwenda kwaria openly na tuge maure magicokio ta national government tani tuge to horo wa marigitari twena county 47 marigitari ma cancer ni 11 thiini wa bururi wa Kenya magigayanwo atia national me private thibitari cia private no me na thibitari ciao cia mundu kiumbe ko magakorwo we consultant wa thibitari private ina nena no wandikitwo ni thirikari na nowe wina ninge thibitari yaku mundu ucio angihota kuruta wira atia na atuike ati ni kuruta wira no igirikire wagirire koguo no nginya turore ogoni haria hetagwo hari human resource kana wandikani tutigirire ati national government no ikorwo ikiandika marigitari na magakorwo makidistribute kuringana na specialization yao gituga kwina dagitari wa cancer agakorwo umwe no arokitwo county ta inya no arokitwo Kiambu Murang'a na Nyeri na Kirinyaga ati muthenya wa Jumatatu clinic yake ni kuhingura Murang'a na andu Murang'a ni maramenya ni dagitari wao agoka wa cancer muthenya wa keri ni agathi Kiambu wa gatatu ni athi Kirinyaga wa kana ni athie kundu gugwitwo ki athie Nyeri tondu barigitari macio ti maingi na ni harehaga thina riria dagitari mandikwo ni counties magacoka thukuru muno moka Kenyatta moka Nairobi magauka Kenyatta thibitari ni undu wa specialization kana gwituika ni mekurora megutuika experts a murimu muna umenye dagitari cio ni arihagwo mbeca na ni awikara miaka 2 kana miaka 3 no ndaratungata county iria murihaga na tondu mushara ndekurigwo tondu athire guthoma thiini wa thibitari ya Kenyatta no ararihwo ni county for example ya Murang'a kuo ni kuga atiriri county ya Murang'a mbeca iria marariha dagitari uyu ri no makorwo makihuthira kuriha dagitari ungikorwo national government no imwe tondu ni agicoka gutuika specialist kuo he maundu mamwe tukurora turie atiriri ni maundu mariku mangicokio na ni mariku magiro tondu uhoro wa ugima wa mwiri kororo thiini wa bururi wa Kenya gutire mugikuyu kana mujaruo kana muikamba kana muturukana mukenya othe agirwo kuigwe mukenya koguo ha urugamiriri kana uhoro wa aria mararuta wira muno acio akirathi kia iguru na ogoni ta nurses no shokerio national government gwicina ni kaundu kambiririe discussion na ni kaundu kangiro ni hega hari undu ukoretwo kigerio ndio urathi atia uyu wa UHC universal healthcare wekagwo piloting counties tiganete universal healthcare ni yambiririe na turehoka ati gwikinya mweri wa December niguo kamiti yakwe igukorwo ikinyita rivoti ya kuga yathire atia ni mambite kuruta rivoti nini na shurire twita kamiti twinacio ni ati hihi thirikari no hete kuga mundu othe no ingire thibitari na heo dawa no ime atekuriha kiu nikio kira kinene muno uhoro cio wambiririe thiini wa county ya Nyeri ya Isiolo county ya Machakos na ya Githumo na county icio inya makire na maundu maria mathomete na magithoma maundu macio thiini wa county icio uhoro wa NHIF tondu wamenya riu kakandika urahe ka UHC card ti NHIF card ni turageire na kuria ciuria iria tureterera ministry tucokerie uhoro wala tunginyithania uhoro wa NHIF na UHC tondu kamau no tuheni tugigate no tuge mundu wothe no ahote gukirihirwo ni thirikari uhoro wa ugima wa mwiri na kama we korwo we no hote kwirihira ri ndiki kingi tuma tuge tukwira ndukarihe
na twagĩrĩirwo mũno nĩ gũ-support andũ arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, andũ arĩa mekũrĩa macinani, acio nĩo twagĩrĩirwo gũ-target mũno. No waheo gakandi gaka werwo wĩ wa Nyĩrĩ kandĩkĩtwo nĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ rĩ, ũngĩthiĩ ũnyitwo nĩ mũtino Mũrang'a kana kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ũkũrigitwo aca. Koguo he maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩrora, na tondũ ũyũ etagwo pilot nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twambĩrĩrie tuikie ndwano tuone ũrĩa gũkũhana nĩguo lessons kana maũndũ marĩa tũgũthoma rĩ tũthondeke itũteithia gũthondeka na tũrehoka gwĩkinya mwaka ũyũ ũngĩ na target ya mũtongoria wa bũrũri gwĩkinya 2022 county ciothe nĩ gũkorwo ciĩna mũbango ũcio no ũrĩa ũkorwo roll out nĩ gũkũringana ũrĩa tũkuona maciaro ma county icio inya. Good, tuka kũrĩ Ndamathia NHIF. Yes. Nĩ wamĩgwetwo maita merĩ matatũ mwecimu wa Sabina. Kũratuĩka mũthĩni mbeca iria arutaga NHIF ithia gũthondeka itonga. Nĩ hinya mũno mũndũ ombũrwo na ndege kuma gũkũ atwarwo India agathondekwo. No itonga nĩ igũtwarwo. Koguo athĩni a Kenya nĩo marathondeka itonga. NHIF nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ kĩũria twĩyũrĩtie na tũrarĩ na NHIF na ngũciria hau no wonire magathĩti-inĩ na andũ a mohoro tondũ makĩrĩ kuo. NHIF nĩ ĩkoretwo na mathĩna mayo. Na nĩ kĩgĩna onakĩo gĩkoretwo tuge kĩna success oro ciho tondũ andũ arĩa okorwo nĩ mũndũ ũrathiĩ gwĩkwo dialysis nĩ arĩhagĩrwo nĩ NHIF, mũndũ ũrenda gũthĩnjwo ngoro nĩ arĩhagĩrwo nĩ NHIF, na mũndũ wa cancer ũrekwo chemo no arĩhagĩrwo nĩ NHIF. No NHIF ĩrarĩ na schemes ta makĩria ma 80 na schemes icio rĩrĩa twathire twĩkora nĩ nyingĩ kwĩna ya civil servant, kwĩna ya andũ arĩa angĩ okorwo nĩ borithi mena yao, andũ arĩa mandĩkĩtwo mena andũ a private sector, kwarĩ na confusion nene mũno na thĩinĩ wa confusion he andũ arĩa marakĩrĩagĩrwo hau na gwĩtuĩka mũndũ agĩtuĩka nĩ egũthiĩ nja wa bũrũri no nginya ahĩtũkio nĩ ministry wona tiga nĩ NHIF, no nginya ndagĩtarĩ waku akorwo augĩte atĩ mũrimũ ũrĩa wĩnaguo ndũngĩthondekerwo Kenya. Na kĩrĩa tũroria atĩrĩrĩ tũkwaga gũthondekera Kenya tũtirĩ nĩ marĩgĩtarĩ kana nĩ indo cia gũthondeka itarĩ nacio. Yani thĩna wĩha. Tondũ no tũrore mbeca iria uma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũno gũthiĩ bũrũri wa India. Kamau nĩ njĩra gũcera India na ngĩkora Kenya ingĩ mũno. Na kĩrĩa gĩakwa kĩrĩa gĩatũmĩte nyende gũthiĩ kũu ndathire kũmũria nĩkĩ gĩtũmĩte we ũke gũkũ. Na ũngĩgwa tũmaũndũ tũrĩa ũkaigua mũndũ nĩ athondekirwo misdiagnosis. Mũrimũ ũtarĩ guo nĩ ahirwo ndawa iria itarĩ cio nĩ aikarĩirio mũno. Ũngĩ na magathĩnda. Reasons iria iratũma Kenya mathiĩ na kũu ti atĩ tũtirĩ na expert no nĩ tũmaũndũ tũngĩthondekwo. Na koguo tũrenda kwĩyũria mbeca ici NHIF ĩrathondeka gũthiĩ na kũrĩa njari kama matangĩthondeka bilioni icio mathondeke a very good cancer center thĩinĩ wa thibitarĩ njerũ wa Kenyatta University. Hena reforms iroka nĩ wamenya management ya NHIF nĩ thite gĩcenjagio. Schemes icio nĩ ikũnyihio nginya ikorwo cirĩ ta 4 kana 5 na he brief tũraheo kimwe kĩrahĩtũkĩte ministry nĩ ĩrahĩrwo brief he kamĩtĩ ya thondekirwo ya mwanya ya kũrora ũruti wa wĩra wa NHIF. Ũrĩa ingĩ ya Kenya nĩ atĩrĩrĩ gweterera tikuhinaina na mbura ĩrĩ kĩmera ndĩhiũhaga nĩ tũkoretwo tũkĩmĩmũrĩka NHIF na njĩra nene mũno na kiumia kĩrorete tondũ nĩguo kamĩtĩ yakwa ĩkũheo riboti ya NHIF nĩ tũgũtigĩra ũguo nĩ ũrĩa mũndũ aiguaga thibitarĩ iria mũndũ araselectaga iria gũthiĩ gũthondekwo ũicio ũrĩa ũkoretwo wĩkuo tũngĩhũthĩra tekinoronjĩ atĩa kama gwate wathiĩ ũgekĩra kĩara tondũ andũ aingĩ magĩthiaga ona magacokia maratathi kwĩ NHIF thibitarĩ ĩmwe kauga nĩ ĩthondekete andũ 200 na hĩndĩ ĩyo ĩthondekete andũ 20 no tondũ mathire magĩphotocopy ibandĩ na kandi cia NHIF makauga nĩ twathondekire kama na rĩngĩ ona ndũrĩ wathiĩ thibitarĩ twĩna ciana citũ cia thukuru ciana iria hena educover ĩrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩkaba ciana citũ ciothe ci high school kuma form 1 nginya form 4 na mwana ũcio ũrabatara kũgĩa na NEMIS no rĩngĩ ona ciana icio ci high school matirĩ na information ĩyo. Koguo nĩ tũrarora nginya communication ya NHIF ũrĩa marĩkoragwo magĩkinyĩra mũciari akamenya atĩ mwana wakwa high school nĩ covered. Tũgacoka twĩna andũ arĩa aitũ akũrũ marĩ atĩ wakinyia mĩaka 70 waheo kandi ĩrĩa ya kũheo mbeca nĩ thirikari automatically nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheo kandi ya NHIF tondũ kuma 70 ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrĩha thibitarĩ. No nĩguo kũhana aca amwe mahirwo kandi wa thibitarĩ ũkĩrwo atĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria kũrutithia kandi ĩno wĩra. Koguo NHIF ĩna mathĩna maingĩ mũno no nĩ tũmĩmũrĩkĩte nĩ tũkoretwo na mandĩkithia marĩa tũgũkorwo tũgĩtĩmbwo bunge na tuona riboti ĩyo ĩraheanirwo nĩ kamĩtĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthondekera a Kenya tondũ NHIF yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ insurance ya mũndũ ũrĩa mũnini no ti ya gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa mũnini nĩ ũrarĩ na itonga. Nĩ ũkuona mathĩna macio tondũ nĩ weka wega nĩ gwĩtĩkĩra atĩ NHIF ĩna mathĩna tondũ ona SMS nyingĩ haha cirĩingĩrĩra NHIF biũ. Nĩ ũkuona ta mamwe maumanĩte na ũteti na siasa. Ti ũteti ni nguga nĩ ũrũgamĩrĩri mũru tondũ NHIF nĩ parastatal ya thirikari kana nĩ semi autonomous body ya thirikari na ĩrĩa ĩna body yayo koguo he board ĩrĩa yagĩrĩirwo kũrora ũrĩa NHIF ĩraruta wĩra na ĩna management na andũ aya ona ma appointwo nĩ thirikari
wona maingira hau kira gwekire NHIF ni twamahire mbeca nyingi muno itari na mubango twaikara ogoro ni ria taru president witu na reko out of goodwill akoga ni ukava andu aria me high school ukagia na educover no dina originate kuma kwa NHIF ya originate kuma kwa Ministry of Education mbeca icio kaigwa cia educover ni Ministry of Education iranegera NHIF marehirwo mbeca ni marebangite uhoro wa mbeca icio acha ni marabangite ro meguthi nginya ku sensitize ciana iria ci thiini wa high school acha no mbeca ni mamukira na makorwo kwina tu scheme to ragurire hena Linda Mama ya tumia no maragia twana hena eno ya educover hena ya civil servant kogo makorwo ni marari receive mbeca nyingi muno no ni turamuririo kire kimwe turamuria tiriri he andora makiri expert mathafu turamuria mwina igana ukiria CEO mena igana thiini wa office yake na ndangimenya ari tukamuria tondu inyu mwi National Insurance Fund ri mwina insurance expert aigana ndangumenya ndaramenya koguo ni turametirie nda turamira na niwe CEO ruko ukarigwo hena thina ungi munene kama na ni thina turomurikite thiini wa Ministry ya Health ni gukorwo ati andu aingi me thiini wa ministry kana mena urugamiriri ona NHIF managers atatu ni acting koguo iko nginya CEO ni acting ni kuga atiriri aikarire ndaka guoya ndarenda ku make mistake tondu hini ndereciria kwa ni rwoira ni aka apply maundu atangika tondu ti confirm that's you wona ministry ntroria CS witu na ni ari kio muno no have ata a confirm management ya NHIF twina body very serious teo kwina anake na iritu itu aingi muno athomu na mari na expertise ya gukorwo mari thiini wa wira tocio ni maheo wira utige kwa political appointments maheo wira ure gukorwo ni wira ure mekota kurugamirira na marugamirira ati no matake responsibility aya thengi mheshimiwa undu ria wangenia ni atiriri ugima wa mwiri Kenya wi moko-ini ma atumia we niwe mwikiriri gitwa kamiti ugima wa mwiri bunge nake minister wa ugima wa mwiri ni mutumia ona PS ni mutumia koguo twarara ni inywe twathie thibitari twaga ndawa ni atumia ni inyu muneto wira ucio gituhetwo wira ucio at the national level no ukimenya ru twagithie thiini wa county na nicio nyingi na Wanjiko muno araihutio haria dispensary riu tukimurike governors na to governor tu to taru tutiramurika president twina CECs a health koguo heva tatu korwo na ingi ni atumia ona tukiuria ndio ni igana atumia no acio marugamirire ugima wa mwiri thiini wa haria hau niho muno hau niho hakuite kiria boritatha tondu haria aikorwo dispensary itu ya Kenyona ndiri na gitanda kia mutumia ngihero kanari ate mutumia ne guthikirwo mita nyingi ri aikorwo wathi haria thibitari ndugukora ndagitari kana ahinguraga mathaa meri agathiri thiini wa dispensary citu ri ni amekwo ni nurses marathondekana kana ni twina clinical officers tumite kuria tondu no nginya tuyurie ciuria icio na tuyurie ni turaheana services kuria a Kenya itu uria ciagirire riu hau niho muno tukwenda turore tondu muona mundu anegrecterwo haria waikara murimu utonekete hena feature irekirwo nene muno ya cancer no kaigwa mundu akiuga ati ndaikarire ngona mwiritu he mutumia ndu akiuga ati onire mwiritu wake nyondo nyimbo akimurika nyondo imwe yaku inene nake mwiritu akimbatire iturite uguo ndurwona na riria mathire thibitari ikura ati nyondo ni yomire ikihana ihiga tajira mundu ucio ikarite aigana ona ikorwo ni arifayo gukinyata ngika at that point koguo ni wega haria macinani ati wona wina kaugaruruku na andu itu maikwo riri health education oria tuthia tukanirira turaheana mbembe ni tureka maundu maria mangiri tani twanirira uhoro ucio wa medical camps to cia guthi guthondekana andu makagia na lessons onogo ni makanitha-ini gutumwo ma officers andu itu mathomithio uhoro ugima wa mwiri tondu o tora gurie kugiriria ni kwa gukira ki kuhonia ndenda nigetha guhe ihinda ria kukuda kahwa kwa ndagika imwe tu ministry yaugire atia mwaria NHIF ciuria icio kuri ndu moigite ni magoka Tuesday niguo magacokia ciuria icio muthenya wa kere niguo maroka haya thengio kuda kahwa twina mheshimiwa Sabina Wanjiru Wachege mubunge wa county ya Murang'a na nowe mwikiriri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ya bururi na ni wa guthurwo ria keri ni andu a Murang'a oimite itura ritagwo Kigumo ni kundu kwega muno ni horo munene wikuo